Ũtukũ ũrĩa mũtino wa demu ya Solai waumĩrire nĩ mũthĩ ũtakariganĩra mũtũrĩre-inĩ wa Mary Warũgũrũ, mũruti wĩra thibitarĩ-inĩ ĩno ya Lee Cheila. Gwatukĩte o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, no hi na hi mbugĩrĩrio na mũrurumo mũnene cikĩmarutũrũra wĩra-inĩ wao, no arĩa angĩ magĩthara, we akĩyũmia na gũtigwo thutha. Ndarĩ na mandagĩtarĩ merĩ na makiũra, na niĩ ngĩtigwo ndĩ wika tondũ kwĩna atumia marokire na ciana na makiuga matirathiĩ, tũraikara haha thibitarĩ-inĩ. Warũgũrũ agatarĩria ũrĩa ambĩrĩirie kwamũkĩra arĩa mabataraga ũteithio wa naihenya, mambĩrĩirio nĩ mwana wa ũkũrũ wa mweri ũmwe, no kĩrĩa kĩamwĩkĩraga kĩeha nĩ kuona atĩ ndarĩ na ũtaaramu, na ũguo kwa ihinda akĩamba gwĩcũrania ũrĩa egwĩka. Ngĩmũigĩrĩra gĩthũri-inĩ, tukiona mwana after 10 minutes ũrĩa twageragia mũno rĩ, ona kũmpapasa kĩrĩa mũgongo na kũruta kĩrĩa hiyo uchafu. Thutha wa ihinda thibitarĩ ĩkĩihũra ki, maitho mothe merekereirio we, na hau akĩgĩa na ũcamba na kũhĩtũkĩra ũteithio wa aikari magĩthara mĩoyo ĩrĩa yarĩ moko-inĩ mao. Ngĩririkana atumia no matũteithie mũno, tũngĩmanengera ciana, maigĩrĩre ciana ithũri-inĩ ciao, ciana no wanaweza kuishi, so we were only like tunabahatisha. Rĩrĩa marĩgĩtarĩ arĩa angĩ macokereirie, we athire na mbere gũtungatĩra ciana, agĩtarĩria ciĩgiĩ mwana ũmwe ũrĩa wahutirie ngoro yake mũno. Arĩ na ka necklace kĩrĩa ngingo-inĩ na kena ka rosary kanini. Rĩu yani tũrahoyaga tũkĩarĩria mwana, ninamwambia kiusiende mpaka nginya borithi ũcio akandora akarigwo ũyũ nĩkĩ. Francis Maina nĩ ũmwe wa aikari a Solai, akiuga nĩ agegetio nĩ wĩrutĩri wa Warũgũrũ. Andũ marehagwo nĩ ambulances na community magoka magakinya haha, mũndũ ũrĩa mĩrĩ ekwenda attention nene mĩrĩ akamuoya we mwenyewe akamũthondeka. Pauline Amoni na Philip Koech nĩ amwe a arĩa mahĩtũkĩire moko-inĩ ma Warũgũrũ ũtukũ wa mũtino ũcio. Akatuosha, akatudunga mashindano yako na roho mzuri. Yule daktari alitusaidia sana, hiyo madam sana. Kũrũmĩrĩra wĩrutĩri wake, mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte nĩ mamũkũranĩte ta njamba, kũrĩa mũthenya wa ira hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma arĩa makuĩrĩire mũtino ũyũ aragĩire na mweke wa mwanya wa gũcemania na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Nĩ ndĩraiguire kĩrĩa ndĩ humbled mũno nĩ gũcemania na Uhuru. Maumĩrĩra ma mũthenya ũyũ nĩ ũndũ gũtũria kĩrema ngoro-inĩ cia andũ aingĩ, no kũrĩ Warũgũrũ nĩ egũtũra aririkanaga ũteithio ũrĩa ahotire gũkinyĩria aingĩ arĩa mamũbataraga ũtukũ wa nduma nene. Kwĩragwo weka wega nĩwe weĩka, no wa bata mũno makĩria nĩ rĩrĩa rĩothe ũreka wega ũgatigĩrĩra weka ũndũ ũcio na ngoro theru ona hatarĩ gweterera irĩhi o rĩothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.